Thutha wa kuoya mĩhĩtwa yake, Mamĩnĩsta wa ũrĩmi Mithika Linturi erekeire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia ministry ĩno, akĩamũkĩrwo nĩ Mamĩnĩsta ũrĩa ũramũkĩrĩria gĩtĩ Peter Munya, eharĩirie kũmweherera athiĩ na mbere gũtereba maũndũ megiĩ ũrĩmi. Akĩamũkĩra wabici, Linturi augĩte nĩ eharĩirie wega kuona nĩ oĩ wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake nĩ mũingĩ. I'm getting organized now to move to Kitale tomorrow to open the Kitale agricultural show. Ũmwe wa maũndũ marĩa Linturi eranĩire gũtigĩrĩra nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Commitment has been made by government that fertilizer is being sought. I can tell you, I promise them that before the planting season, right, we will have provided fertilizer. Wabici-inĩ cia ministry ya iganda nakuo Mamĩnĩsta mwerũ Moses Kuria amũkĩrĩtwo nĩ ũrehera kĩbara-inĩ Beti Maina, akiuga aroya wabici ĩno ehotorete kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo. And the best we can do is to use the opportunity that we are given to ensure that we make this country and this world a better place. And I intend to do nothing but that. And I just want to promise you that I will always be available if you require some information on backgrounds, but the decisions that to be made here will be your decisions. Onake Mamĩnĩsta mwerũ wa maũndũ ma nja ya bũrũri Ndagĩtarĩ Alfred Mutua ndanarĩa marĩgu agĩkinya wabici-inĩ iria irĩ barabara-inĩ nene ya Harambĩ kuoya wabici kuma kũrĩ Rachel Omamo. Tutafanya kazi pamoja tuone vile watu wetu wa Kenya wataweza kunufaika kwa sababu hii wizara ya mambo ya kigeni na diaspora, tuweze kuinua uchumi wa nchi yetu ya Kenya, tuweze kuleta biashara, tuweze kufanya watu waje kutembea, watalii waongezeke, kwa sababu sisi ndio macho ya nchi yetu. Tukitoka nje lazima watu wafahamu hivyo. Mĩhang'o ĩno ya Mamĩnĩsta erũ kuoya wabici nĩ iratanywo gũtwarithio na mbere mũthenya wa gatano, imwe cia ministry iria irarĩirio arĩ ĩrĩa ya mohoro na ũkinyanĩria kũrĩa Joe Mucheru akanengera Eriondo Waro wabici, na kuo ministry ya ũtungata wa mũingĩ Mamĩnĩsta mwerũ Aisha Jumwa nĩ agakorwo akĩoya cabi kuma kũrĩ Professor Margaret Kobia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.